TV ĩno itũ ya Ngatho TV. Angĩkorwo wĩ mũgeni haha na ndũ subscribe, make sure that you are subscribe, wa like, wa share na wa comment, na ũturn on notification bell hĩndĩ yothe nda video yothe akorwo wĩ wa mbere kuona. O ta ũrĩa ũrona, twĩ bara tũgĩthiĩ na ndamiti mũgeni haha. No eharĩrie tondũ wa So mwĩroreri wa Ngatho TV kũrĩa guothe ũrĩ, kwenda gũkũgeithia. Njĩtagwo ndereba toguo wakĩigua twĩ barabara acemania na mwene channel ĩno nene ĩno ĩraria maũndũ mega thikũ ici, na toguo agĩkũ request no wega gũ subscribe na kũ like na kũmũtigagĩra woni waku. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkũria Ngatho TV, na no igua ĩna rĩtwa rĩa Ngai Ngatho. Andũ aingĩ matirĩ ngatho onokorwo ndinerwo njarie ũguo. By the way, na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ, by the way, mahoyaga wahingĩrio kanyamũ kau karĩa ũhingĩirio, andũ matiririkanaga gũcokia gũcokia ngatho. It is true. Na by the way, nĩkĩ gĩatũmire ũke na station ĩno? Mbere ya twaitie kaũndũ karĩa ndĩrenda twarie ũhoro wako rĩ, kegiĩ arata rĩ, kũrĩa angĩ mametaga mabeshti, kũrĩa angĩ marameta mpoa, ũcio no ũgũrũki ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ na no mwega. By the way, nĩkĩ gĩatũmire ũke na rĩtwa rĩrĩ Ngatho? Nĩ rĩrĩ, twĩ kanitha rĩmwe twaheirwo rũgano rwa atĩ mũndũ warotete e matu-inĩ, Aya. atĩ athire, atĩ onagio akĩũrũrio kũu matu-inĩ thĩiniĩ. Akĩũrũrio rĩ, athire agĩkora araika aingĩ me busy mũno. Akĩũria atĩrĩrĩ, aya rĩ, nĩkĩ mareka? Maya nĩ mahoya ma andũ marĩa andũ mahoyaga. So aya meho nĩgetha mahingĩrie andũ, mathikĩrĩrie. Agĩthiĩ agĩkora handũ hangĩ araika maihũrĩte mũno me busy. Akĩũria, aya nĩkĩ mareka? Aya nayo rĩ, nĩ gũcokeria andũ mabataro mao. Na agĩthiũrũrũka kũu, nĩ athire handũ ya rumu ĩngĩ rĩu nĩ marumu, akorire ũmwe e toro. Akĩũria, ũyũ nake nĩkĩ e toro, ndarĩ wĩra? Gũkũ nĩ kwa Ngatho. Andũ othe ĩ mekaga atĩ mahingĩrio mabata macio mothe, wona andũ araika acio angĩ magĩcugurĩkĩra rĩ, matiririkanaga gũcokia ngatho. Nĩkĩo ũrona o ndarĩ busy. So ngiuga atĩrĩ, reke niĩ njĩte Ngatho tondũ niĩ ngorwo na ngatho nyingĩ mũno. Na kuma mũthenya ũcio nĩ njokagĩria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe ahingĩria, getha mũraika ũcio ndagagĩkome, Nĩguo. nĩgetha ndagakĩrĩhwo tũhũ. Ĩni o mũraika ũyũ wakomete rĩ, tondũ gũtirĩ na andũ maracokia ngatho. Gũtirĩ andũ maracokia ngatho. Nĩkĩo Ah, akomire. nĩndanyitithania. No nona nĩ ararĩhwo, tondũ nĩ arakĩruta wĩra wake. So ngĩuma na rĩtwa rĩu Ngatho. Oh, right, rĩtwa rĩega. So mwĩrore witũ, no wega gwĩtĩkania na ndeto ĩyo nĩ atĩ ti andũ aingĩ me ngatho macokagia ngatho kana macokagia ngatho. Na in fact mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mũndũ ataraga maimwo, no ndataraga no ndatara maheo. Maheo. So nawe mwĩrori witũ ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa Ngatho TV, tuĩkaga mũndũ ũrĩ ngatho ona wekwo kaũndũ kanini. Learn to appreciate, tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ ngoro yaku ĩtarĩ ngatho, no wega gũkwĩra atĩrĩ, ndũkehokerwo maũndũ manene. So angĩkorwo ndũngĩhota gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gĩkombe kĩa cai kamini, maĩ kana cai, njĩtĩkĩria ngwĩre ona ndũkahota gũtwarwo kũ mĩkawa ĩngĩ ĩtagwo Kempinski ĩrĩa tũgĩthiaga. Na nĩkĩo rĩrĩ, nona kĩrĩa kwĩragwo atĩ nona andũ ta thaa ici we, thaa ici no ũke kũhoya kĩndũ like gũkomba, wĩnyihagia mũno. No ĩkinye nĩ kũrĩha, mũragiana na mũndũ ũcio mũno. Niĩ sijui nĩkĩ andũ makoragwo. But thĩna wa andũ nĩ rĩrĩ, nĩ kĩriganĩro. He Mũigai ainire atĩrĩ, na nĩ mũrata wakwa, atĩ korwo kĩririkano, andũ no meciragia ũhoro wa kĩririkano maita maingĩ, kana ko kĩririkano kĩgũragwo na mbeca. In fact, rĩrĩa mũndũ ũcio athiaga ũhiki wake akauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndingĩakũgũrĩra ngũrehere nĩguo ndũkanariganĩrwo. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ona andũ makĩaga gũcokia ngatho rĩ, nĩ kũriganĩrwo. That is one, makariganĩrwo tu. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ rũtũrĩka. Ũkarigwo atĩ ũgeciria no nginya kaũndũ kau ũngĩekirwo, so ũkauga, ndigũcokia ngatho nĩkĩ? So it was like nĩ right yaku. Maybe nĩ tuge nĩ handũ wateithirio, maybe nĩ your brother, your sister, kana mũndũ wanyu, kana ona mũrata na mbeca. So ũkona atĩrĩrĩ, no nginya ngatho angĩandeithirie tondũ akĩrĩ na mbeca. So ko ndarĩ na mbeca angĩandeithirie, koguo rĩ, you just take it for granted. Then kaũndũ kangĩ rĩ, gatũmaga andũ nginya mage gũcokia ngatho rĩ, no ko ti topic tũkendaga tũgũthiĩ tũkĩaria, no no wega mĩro tũrĩ barabara. Twathiĩ kũ? Handũ ũrera andũ kũrĩa tũrĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, tũrĩ kũndũ gwĩtagwo, rĩu gũkũ gwĩtagwo Mũrang'a. Kana marore. Ĩĩ, na mũkĩrore barabara, gũkũ nĩ Mũrang'a, kũrĩa ndigi magũrũ. Na by the way, andũ a gũkũ nĩ meĩkagĩra atĩ nĩkĩo mekaga atĩ ndigi magũrũ, nĩguo ũgakua kĩrĩa weĩkĩra thĩ, no ndũrĩkĩmenya, nĩ marĩtwĩra mĩtambo-inĩ. So back to our topic, nĩ atĩrĩrĩ, akoraga andũ aingĩ no kũ assume and to take things for granted. So ũgakora nĩ andũ matarĩ ngatho, akona, "Ah, si lazima ningefanyiwa hivi." So that is why ũrona andũ aingĩ matakoragwo na ngatho. Na ndake ngwĩre na mwĩrĩ witũ amenye ũguo, ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩ ngatho, Ngai nĩ aconsideraga mahoya maku mũno. Ona toro ũguo tu, rĩu nĩ nginya ngatho gũcokeria andũ, andũ acio nĩ makũheaga kamweke kangĩ ka naihenya gũkĩra mũndũ ũtarĩ ngatho. Na rĩu ũngĩkorwo nĩ ndakũhe kĩndũ, you just ndũĩ ngatho nĩ kũ appreciate, thank you, just to say thank you na kuonania na ciĩko, to kanua tu, tondũ andũ makiugaga thank you na matharau, but ũngĩonania na nginya ngoro yaku atĩ no wakena nĩ ũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ kĩrathimo mũno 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 mũno. So na hĩndĩ ĩngĩ no ngũhe kamweke kangĩ, tondũ no twarie kaũndũ karĩa tũkwendaga kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, I mean, ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩ barabara rĩu ĩ. Twĩre ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa kĩ? Ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa arata na mĩthemba ya arata ĩrĩa twĩ nayo, na ũrĩa tũngĩmenya ũhoro wa ũrĩa tũngĩkania na arata. Kaũndũ ta kau nĩko tũkwendaga twarie mũthenya wa ũmũthĩ. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Yes. Mama, Aha. Indũĩ mũndũ mwacemania nake Nairobi no agũteithie gũkĩra brother yaku. Nĩ ũramenya ũguo? Mũno mũno. Na gĩtũmi gĩa angĩgũteithia mũno nĩ kĩ? Reke tũcoke na thutha o hanini nĩguo twĩre nginya ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ kana ũratũthikĩrĩria. Rĩu amakorwo nĩ kwĩrorera kana nĩ gũtũthikĩrĩria, andũ marona o makari na matawa. Na bara. Yes, na barabara na gũkũ kwanja ithondeketwo mũno nĩ mũcuri. Rĩu hau tũrahĩtũka nĩ handũ hetagwo Bombo. Gĩtũmi gĩa gwĩtwo Bombo ndũgatũrie nĩkĩ, tũtiũĩ ona ithuĩ, no hetagwo Bombo. Nao mũrata wothe rĩ, kana nĩ ũcio wa Nairobi, kana nĩ mũrata we ũrĩa wothe ũngĩciria, even your partner agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũrata. Kwanza hau mũno. Yes, no nĩ njĩrĩgĩte kwaria kaũndũ kau, no tũrĩkaria mũthenya ũngĩ, ũrĩa andũ marakorwo mena partners, no they are just partners but they are not friends. So gũcokia thutha harĩa ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wothe, kana nĩ ũcio ũrauga wa Nairobi, kana nĩ ũrĩa mwacemania nake barabara, kana nĩ mũrata ũrĩa your partner, kana nĩ mũrata ona mũciari waku, tondũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũrata. Mũrata wothe okaga with a purpose in your life. Na nĩho ngwendaga mwĩrori witũ amenye atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ mĩthemba ya arata aingĩ. For example, one, a season of friend, mũrata wa kahinda kanini. Mũrata wa kahinda kanini tũngĩcemania nawe, "Haiya, ngatho, ũhoro waku? We nĩ wĩtagwo ngatho?" Kana ona ti kũĩ, by the way, "Kairĩtu, wĩ mwega?" "Ĩ, nĩ kwega mũno." Nawe ũkanjĩra atĩrĩ, "Hĩ, ngwendaga atĩrĩrĩ, nyuma na kĩbeti nĩ kĩirwo, na rĩu ndĩrarigwo gũcoka gwitũ kũ, ndiũ kana nĩ mũraka nĩ Turukana, ndĩrarigwo gũcoka kũ, ndirĩ mbere, ndirĩ na thutha." So ngakwĩra, "Okay, nĩ ũrĩa ngwĩka rĩ, I'll give you fare na maybe nginya gũkinya kwanyu, kana na nguongerera kanyamũ kanini. Nĩ ũrĩte?" "Aca, ndirĩte." So na ndirĩ na ũndũ ũngĩ attached. So it's a season of friend, no menya twatuĩka arata. That is one type of a friend, mũndũ wa ihinda rĩu, ahana karũĩ. Kũrĩ njũĩ twathomaga tene ciĩtagwo seasonal, yũkaga ĩthirĩte, na ũcio nĩguo ũrata andũ amwe menaguo thikũ ici, nĩ seasonal. Ũgacemania na mũndũ, ũgakora mwarĩkania kaũndũ fulani, that is it. Koguo mwarĩho nĩ kaũndũ ka situation fulani rĩ, nĩ kũgoka ka life na mũgatuĩka arata. Koguo tiga nĩ ga situation kau rĩ, atũtikĩrĩ arata. Mũndũ angĩthire na gwake na we ũthiĩ gwaku na nithiĩ na gwaku. Kwanza ũguo ĩ, ndandirikania ũndũ ndeingĩrire matatũ ĩngĩ ĩ, ndĩrandĩki karena ka tũstika tũu tũkoragwo twandĩkĩtwo ngari-inĩ, ati ambia watu uko na shida na ujue marafiki wako mapema. Mapema saa hii, mapema ndio best. Mapema ndio best. Andũ ĩra tu andũ wĩna gathĩna, nĩgetha ũmenye arata arata aku. Mia. Exactly. Na in fact hau ĩkarehe point number 2. We have permanent friends. Reke ngwĩre ngatho kaũndũ kamwe na andũ arĩa maratwĩrorera. Nĩ kũrĩ mũrata ngatho ũmũthĩ ũyũ na ũngĩka atĩa, ona ũngĩ mess up in your life, mũrata ũcio no gũstick gũkorwo arĩ mũrata. Na njĩtĩkĩria nyenderie nginya andũ arĩa tũramathikĩrĩria mũthenya kana hwainĩ wa ũmũthĩ tũrĩ o barabara-inĩ tũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, to nginya mũndũ ũcio akorwo arĩ mũciari waku, aca, na to nginya akorwo nĩ your partner, maybe your wife or your husband, kana ona mwana waku, tondũ nĩtuonaga andũ makĩpost. By the way, nĩ ronire kaũndũ karatrendete juzi atĩ mũtumia nĩ egũkuĩra nyũmba 9 months down the line na andũ a bamĩrĩ matingĩmenya. So onanga gũkinya. Yeah. And somebody was saying ati ati agagacũcũ gake agakaguka gake rĩ nĩ karatũmaga mbeca, yani you can just send money no ndũngĩ call ũmenye atĩrĩrĩ ĩ ngatho rĩ arabĩa atĩa. So kau nĩ karũgano karĩ na gũkũ ndiũĩ kana nĩ gĩtengera nao nĩ mũndũ ekwĩra atĩrĩrĩ, there are some friends ona ũngĩkorwo ũmecapĩte na your life, ona mangĩgũkora atĩ ũtigĩtie kamuoyo ũgĩkua, no magũkũhĩmbĩria na no makũrũgama nawe, na they can start, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, they start with somebody in thick and thin, gũtiramakania ũceke kana warie, mũndũ ũcio no ekũrũgama nake. Na no wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, arata acio nĩ anini mũno mũno, nĩ anini mũno, atĩ mũndũ ũrĩroraga nĩ 1% exactly ya andũ arĩa othe ũkuĩtaga arata wega. So na andũ nĩ mekũbatara makorwo marĩ very careful when you're talking of friendship. Koguo ũgakoraga atĩ andũ acio nĩ anini mũno, na ndakwĩra mũrata ũcio to nginya akorwo atĩ nĩ mũrĩrũrĩra kana thakame yanyu rĩ, that is your father, mother, sister, brother, sister, uncle, cousin, no no ũkore mũndũ, reke tũthiĩ na ũrĩa andũ maugaga nĩ mũgĩkũyũ, meaning nĩ mũndũ ũngĩ, but mũndũ ũcio nĩ ararũgama nawe. Na ndiũĩ kana wanakora he mũndũ hapo inasema tu, si unajua kukata. So rĩu nakĩigua ngatho andũ magwĩtwo fake friends, na andũ aingĩ nĩ hinya kũmamenya they are fake until situation arise. This situation irabatara mũrata, that is the time. Then harĩ arata twĩtaga a genuine friend. A genuine friend niwe ũgũkwĩra kana mũngĩcemania nake na kũrĩ kũndũ ũrathiĩ wogomete njĩra, nĩ agũkwĩra ĩ nĩ ũkĩ ũndũ ũngĩ ngatho ĩ nĩ ũrora. No nĩ kwĩ arĩa mokaga magĩkwĩra nĩ ũrora no nĩ wĩiru. This I'm talking about genuine. Nĩ mũndũ genuine, na mũndũ ũyũ genuine rĩ friendly na nĩ anini mũno rĩ, nĩ mũrata ũrĩa ũgũkora atĩrĩrĩ, the priority ya mbere ya maica make rĩ nĩ we. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Mũndũ ũyũ nĩ atĩ okay, mbere ya mbere ecirĩtie ũhoro wa progress yake, eciragia atĩ ĩ ngatho nake rĩ angĩkinyũkia nginya handũ. Tarĩu for example kũrĩ mũndũ wa media wĩ YouTuber, na mwena witũ no wega ũmenye twaria na YouTuber, so no wega subscribe no mũbuate, no tweka advertisement yo kũu. So now mũndũ ũyũ nĩwe ũroraga atĩrĩrĩ, yes I have my YouTube channel, ngatho nĩ mũndũ mũnini mũno, nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie, maybe ena subscription subscribers arĩa nao rĩ it's like 500 ngiri ĩmwe. Now ndingĩmũ boost atĩa? Okay, no ndĩmũhe my story onokorwo ndanamĩheana handũ kana ona ndindahe mũndũ ũngĩ story yakwa rĩ, nĩ ngũmũhe nĩguo tondũ story yakwa no yendie rĩ anginyĩre. So mũndũ ũyũ mũtũrĩre wake na maica make rĩ akoragwo agĩciria about friend yake, because somebody is genuine. Na mũndũ ũyũ nginya ũngĩka wega nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũka na gũgacurate. In fact ona ũngĩthiĩ nginya gwĩka wega rĩ nĩ mũndũ mũwokaga nake, so nĩ aramenya ya ngatho ame progress tuko pamoja, no na ndendaga kũganwo, ona ndendaga handũ gũtambũra atĩ ehe ũgĩkona akinyĩte hana, no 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 no, ni yeye tu, yani yani we niwe ũroneka. Na twanakona arata ta acio, tarĩu for example niĩ rĩ ndanakona mũrata ta ũcio, mũrata ũcio ndendaga handũ. Yes, kaĩ warĩ ndecinda rĩmwe? Okay, ndarĩ nake no nĩ agĩthire kũndũ kũngĩ. Akĩndiga. Andũ nĩ matigaga andũ we. So that genuine friendly nĩ kuona twambire kũranwo, ĩtikwĩre kũrĩ permanent. So ũcio arĩ genuine onokorwo ndarĩ permanent. So nĩ acokirie agĩthiĩ. But that friend of mine nĩ andũ arĩa akwĩraga ũma wa mũtũrĩre waku, arabu nĩ akoragwo so much concern, ti ĩrĩa atĩ ũgatuĩka so much concern ya mũndũ nginya ũgatuĩka a nagging person, aca, nĩ ile concern, yani ũrona nĩ arenda progress ciaku, nĩ arenda ũshine, nĩ arenda ũthiĩ na mbere ũkinyũkie. Na arata acio nĩo gũtahi. Na arata acio nĩwega gũkwĩra atĩrĩrĩ, genuine friend nowadays, they are limited. Yes, mekuo, but nĩ anini. No arata yake othe rĩ, kana nĩ permanent, kana nĩ genuine, kana nĩ fake, kana nĩ seasonal, let me tell you something. Mũrata amenyekaga when the situations and circumstances arise. Ũguo ndakuga atĩa na Gĩkũyũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woimĩra, ũrabatara mũndũ ũcio ũngĩ, kana ũrabatara mũndũ ũgwĩtwo mũrata, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo menyaga atĩ haiya. Ndiũĩ kana wanathiĩ, by the way rĩ, ndiũĩ kana wanathiĩ mathiko, and I believe wanathiĩ mathiko. Na nĩ kũrĩ kĩrĩa arata silent. Yes, na nĩ andũ oru mũno. Arata silent. Nĩ arata silent na okay, matigũteithagia because the word is silent. Mekuo makoragwo kwa umbali, mũndũ ndaga contribute anything, no nĩ mũrata, aratua nĩ mũrata, but nĩ silent ũguo. No tũratuga silent followers, ona silent followers nĩ makoragwo marĩ ega tondũ wa rĩrĩ, nĩ makũrũmagĩrĩra ũrĩa ũreka, okorwo nĩ wekĩra content, okorwo nĩ ũrathiĩ kana progress yaku, nĩ mararĩmĩrũmĩrĩra. Na followers at least rĩ, onokorwo matiaragia mũno rĩ, they are silent but they are doing something, so nĩ mara watch what you are doing. But when it comes to ũcio mũndũ we hau nĩ accident twahĩtũka hapo iwa accident, so ĩ nĩkĩo twamba kũra mĩtambo-inĩ. So nĩ kũrĩ andũ ta acio, no arata aya othe nĩguo gũkwĩraga atĩrĩrĩ, mamenyekaga rĩrĩa situation and circumstance arise. Na nĩguo gũkwĩraga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana wanathiĩ kũndũ gwĩtagwo mathiko. Ũgathiĩ mathiko ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arũgama na akanengerwo microphone, na nginya mahanaga nginya ta makwenda kũndĩrĩithia mũhunjia. Niĩ njĩtagwo X wa W, mũndũ ũyũ ũkomete haha rĩ, ararĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno, na niĩ especially angĩkorwo nĩ mũndũ ũrũme ũhurũkĩte, na niĩ kwenda kwĩranĩra bamĩrĩ ĩno, mũtumia na ciana nĩ tũkũmarora, namba ciakwa menacio, reke ngwĩre, ũcio mũtumia wakwa ti gũkanyua gũkanyua ehererwo, kana rĩrĩa mũtungatĩri ariuga tĩri ũtuĩke tĩri na mũtharaba ũhandwo na mahũa ma ngoro na ma magũrũ maigĩrĩrwo, you never see those friends again. So situation ndahũthĩra mathiko tu, ũka nginya thĩinĩ wa kĩhiko. Reke kuonia kaũndũ na ndiũĩ kana mwĩrori witũ arĩa amenya kaũndũ kau, na nĩ ndakarĩtie handũ hana. Tene rĩ, ahiki nĩ maikagio igũrũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ mũciare we. We wakorire mũkĩina mũgithi, weka mũgithi, weka hiyo, weka hiyo, badilisha, weka hiyo ya Kijaluo ndio bwana. I'm talking of gũcũgia mũhiki. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩũgithi ĩno mwĩnayo, na ndiauga nĩ mĩũru, nĩ mĩega, andũ nĩ maine. So ithuĩ nĩ gũcũgio twacũgagio. Ahiki rĩrĩa megũcũgio kana mũirĩtu rĩ, mwanake ndacũgagio by the way. Boys ndiende autie mathĩna, autie mathĩna tene mũno. Nao kairĩtu gakĩrũgio, nĩ ngatho ũrarũgio, ĩkĩreko gĩcae, andũ magakĩina. Atumia acio tondũ ti arũme mamũikagia igũrũ rĩ, atumia arĩa maikagia mũhiki ũcio igũrũ rĩ, nĩ gũkunya makunyaga mũirĩtu ũcio. Ĩndĩ ithe nĩ iguaga. Yes. Rĩu mũirĩtu akambĩrĩria kũrĩra, andũ mageciria atĩrĩrĩ, Nĩ gĩkeno. Oi, ona kana nĩ kũrigwo ararigwo atĩrĩrĩ, kuma to ndahika rĩ, andũ aitũ kĩeha gĩa kũmatiga kĩ. So mũtumia ũyũ kana nyina wa mũirĩtu ũyũ rĩ, kana nyina wa mwanake rĩ, aretete atumia magacũgia mũhiki, agĩciria nĩ arata. Na ndĩmeraga atĩrĩrĩ, although that's a topic of another day, nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ rĩ, atumia arĩa othe mathiaga gũkunyana, airĩtu ao makoragwo maciarĩire nyũmba kana matirĩ mahika. Take it to the bank, no ũthiĩ ũrie. Tondũ mathiaga atĩ nĩ ũhiki, na nĩ moĩkaine na ngunyo, na kwanja makunyaga, acio makunyaga nginya mũndũ mena mbakĩ, nĩguo ũkaigua ruo. So ndĩrenda gũkuonia atĩa, situation hĩndĩ ĩrĩa arise, nĩrĩo menyaga atĩrĩrĩ, oh, kumbe ngatho nĩ mũrata. Na reke ngwĩre, mũrata genuine nĩ etũmaga. Ndĩrenda gũkwĩra ũngĩkorwo na igongona, ona wae kũmwĩta, rĩmwe ona arata mũngĩaga kũmeta, makenaga mũno, na ikare kũnjĩta. Rĩu nĩmo mambagia gũthiĩ gũthũkia, ndũkuona ona ngatho ndakĩnjĩta luncheon yake, ndũkuona kĩ. They are so happy tondũ mona cloud. kana mũthingi wa gwaka maũndũ marĩa marenda. That is one. But ũngĩcoka ũthiĩ kũrĩ andũ genuine friends, nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, ona ũngĩaga kũmwĩta nĩ ũkamũkora, ona we mwenye wa kũmwĩta rĩ, no ũgaconoka. Na onoka ndakuonagia kana ndakona time ya ma feelings na kuga atĩrĩrĩ, exactly that's the word, tũkũmuonia na makoro kana ambĩrĩrie kuona rĩu sasa ũyũ no, in fact okaga na aga take position ihenya mũno. Exactly, na tũkũmuona tu amekaga sure ahukura kũndũ guothe, tondũ no athiĩ nginya riko aka make sure nĩ gwa shine. Yes, nĩ gwa shine. Agathiĩ okorwo nĩ kwa public address kuko sawa, okorwo nĩ ngari nĩ igamirio iko sawa, okorwo nĩ mathiko kila kitu iko sawa, arĩa makuirwo nĩ marĩte, yani ndũramwĩtĩte na maybe nĩ kũriganĩrwo, but because somebody is a genuine friend agetũma. No rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, arata arĩa twĩ nao no tũhote kũmehoka, na ithuĩ na maitho maitũ rĩ, nona maitho maya maitũ, maitho nĩ merĩ na maitho nĩ ũgwati. Kũrĩ andũ twĩciragia atĩrĩrĩ, nĩkuo tugaga atĩrĩrĩ, gĩkuũ kĩrĩa gĩa thĩinĩ wega gũtĩĩra andũ maũthĩ. No ũcemanie na mũndũ ũguo ũkone, sasa ngatho ananisaidia na nilishwari hakuna, sasa hata namwambia akuje kwa sherehe yangu afanye nini? Maitho na maitho nĩ mahĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno na magatĩĩra andũ maũthĩ. Na niĩ nĩ ngũririkana he mũndũ twacemanĩtie nake ngĩmũhũthia o ũguo na o ũguo ũrĩa ũngĩra o ũguo, but that person atuĩkire mũrata nginya ũmũthĩ ũyũ, na ngĩaga kuma hĩndĩ ĩyo ngĩaga gũtĩagĩra andũ maũthĩ. Koguo nĩ wega erori aitũ na arĩa maratũthikĩrĩria mamenye atĩrĩrĩ, arata mekuo na no nginyagia mamenye, na no wega kũmera atĩrĩrĩ oro hau, angĩkorwo nĩ ũkwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ atuĩke mũrata, ngatho na arĩa maratwĩra na magatũthikĩrĩria, you must be friendly. If you want somebody to be a friend, you must be friendly. Nĩ kũrĩ andũ nĩ mendaga gũteithio, nĩ mendaga mendwo, nĩ mendaga maigue ũrugarĩ ũcio wa mũrata gũkorwo arĩ hakuhĩ, of which there is no problem with that. No ndũkamona magongona-inĩ ma andũ engwe ciringi igĩrĩ, ngatho mambo poa, I was just saying hi, gũtirĩ ciringi igĩrĩ ndangĩhũthĩra. So and you expect somebody to be a friend to you. Allow me just to say this, ndĩmeraga nĩ kũmenderia ndĩramenderia, gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũrata, tondũ kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga rĩ nĩkĩo agethaga. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka mũrata wa mũndũ, a genuine friend, tondũ nĩ ũrĩtũmaga maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ ũrĩrũgamaga nake ũkamũhoera, you know, maũndũ ta macio rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara mũndũ ũcio age gũka, tondũ to nginya oke, to nginya oke. Yes, na andũ arĩa marakorwo na magongona no maetĩkanie hamwe na niĩ, wahota gwĩciria mũndũ fulani agũka hakunji na wanamũteithia ũkambia kuga hehe, I was expecting ngatho nĩ egũka oke na kamera iria ciao, ona ciĩtagwo ciao, kamera iria ciao ahũrĩre mbica na no tondũ nĩ wekire kaũndũ kega, God himself he handũ njĩraga andũ nĩ andĩkaga, na especially Ngai andĩkaga maũndũ marĩa mega. Koguo rĩ, nĩ agakinya handũ agũtũmĩre mũndũ, na ningĩ ndũgeke ũndũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ agoka gũgũteithia. Exactly, nĩkĩo tugaga atĩrĩ, tenda wema nenda zaku. Koguo ũkorwo arata arĩa tũngĩkorwo twĩ nao na ngwĩra na arĩa maratũthikĩrĩria mamenye atĩrĩrĩ, nĩ wega ũtuĩke mũrata mwega. By the way, ici nĩ 20K.